Mark Kamande Kĩoi na ũrĩa ũĩkaine ta Kamande wa Kĩoi nĩ ũini wake, aciarĩirwo mwaka-inĩ wa 1972 arĩ mwana wa gatandatũ bamĩrĩ-inĩ ya ciana inyanya, kũrĩa aciarĩirwo itũũra-inĩ rĩa Kariainĩ, Kambiti, kauntĩ ya Murang'a. Ambĩrĩirie mathomo make thukuru-inĩ wa Kiugũ-inĩ Primary na thutha wa kũrĩkia mathomo make nĩ atuĩkire mũthigari mbere ya gũtiga wĩra ũcio kũrĩa augaga atigire nĩ gwĩtigĩra kũnyitwo nĩ kĩrumi gĩa cũcũ wao ũrĩa wamwĩrire ndakanarute wĩra ũcio na atigire wĩra ũyũ thutha wa gũtungatĩra mũingĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 tu. Kamande wa Kĩoi aarĩ mũkunyi wa ngita woma thĩinĩ wa bandi ya Kenya Police agĩtarĩria atĩ we ona ndarĩ athiĩ kĩrathi kana agabundithio kũhũra ngita no nĩ talent kana gĩkĩ nĩ kĩheo kuma kwĩ Ngai na oho nĩaugaga arĩ kamwana ka mĩaka 12 nĩ akoragwo akĩhũra ngita arĩ thĩinĩ wa kanitha ũmwe kũrĩa akoragwo magĩthoma hamwe na aciari ake. Wakĩoi anakorwo agĩkunya ngita thĩinĩ wa Police Welfare Band mbere ya gũcenjio thĩinĩ wa department ĩno mwaka-inĩ wa 1993 na kũrĩa acokire gũtuĩka dog handler wĩra ũrĩa arutire kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe tu. Wendo wake wa nyĩmbo na gũkunya ngita nĩ wamũtindĩkĩrĩirie na gũkĩmenyana na aini aingĩ a nyĩmbo cia mũgithi na kũrĩa akoragwo agĩgĩtarĩria na kuga atĩ nĩ akorirwo akĩheo mawĩra thĩinĩ wa irabu na magongona-inĩ matiganĩte na kũrĩa arĩhagwo ciringi 500 ũtukũ ũmwe nĩ ũndũ wa nyĩmbo iria agĩkoragwo agĩkĩina. Mwaka-inĩ wa 2000 Kamande wa Kĩoi nĩ akorirwo akĩruta album yake ya mbere ĩrĩa yoĩkaine ta Mami Nĩkĩ Wekire Baba. Mwaka ũmwe thutha ũcio akĩruta rwĩmbo rwa Parapara. Mwaka-inĩ wa 2006 akĩruta the award winning album Karanga Chapo. Thutha-inĩ mwaka-inĩ ũcio wa 2006 Wakĩoi nĩ ahonokire na akĩruta a gospel song rwĩmbo rũrĩa rwetagwo From Nothing to Something atĩ Ngai no akũrute from nothing to something na agĩkorwo agĩkwambararia. Imwe cia nyĩmbo iria Kamande wa Kĩoi ainĩte na amenyekire nacio nĩ rwĩmbo ta Thiĩ ũhike, Tita Tita kana Mwarimũ wakwa, Ndegwa cia Wakĩoi, Shaitani wĩ mũkĩgu, Mũ avocado, Tahĩka Tahĩka, Enda wĩra waku gatagatĩ ka nyĩmbo ingĩ nyingĩ iria akoretwo arutĩte ona thutha ũcio. Ona thengia wa Kamande wa Kĩoi gũkorwo arĩ mũini na mũhũri wa ngita woma, anaruta na kũgeria mawĩra mangĩ na mwaka-inĩ wa 2008 nĩ atuire itua rĩa kũhũranĩra gĩturwa kĩa mũmbunge wa Maragwa kaunti-inĩ ya Murang'a no ĩndĩ ndaigana kũhotana kuona akorirwo akĩgĩa kura 8432 ũndũ ũyũ ũgĩtũma aine rwĩmbo rũngĩ rũrĩa rwĩtagwo kura inyanya. Mĩaka 10 thutha ũcio Wakĩoi nĩ akorirwo akĩgũmĩrwo nĩ ndwari na agĩkorwo akĩrigitwo thĩinĩ wa mathibitarĩ matiganĩte na thutha ũcio agĩkorwo akiumĩra na kũhona na ũcamba mũnene mũno na kuga atĩ kuona kũrwara mũno tikuo gũkua na thutha wa ndwari ĩno nĩ akorirwo akĩina rwĩmbo rũngĩ na rũrĩa rwetagwo Shaitani wĩ mũkĩgu kuona ageretie gũkorwo akĩoya muoyo wake ĩndĩ ndakorirwo akĩhotana na gũkorwo agĩkĩmũ threaten mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩgũmĩrwo nĩ ndwari ĩno. Ona thengia wa Kamande wa Kĩoi kwaga kũhotana gĩturwa-inĩ kĩa mũmbunge wa Murang'a ndakuire ngoro na ũteti kuona thĩinĩ wa gĩthurano gĩthiru kĩa mwaka wa 2022 nĩ acokirwo kuo rĩngĩ ĩndĩ rita rĩrĩ ahũranagĩra gĩturwa kĩa MCA wa Kambiti gũkũ nĩ kwao mũciĩ na kũrĩa onakĩo ndaigana gũkorwo akĩhotana no kũringana nake augaga ndoĩ gũkua ngoro nĩ ta kĩ. Wakĩoi nĩ mũthuri wa mũndũ, nĩ ithe wa ciana ithano, mama wa Magwo Kĩoi na mũtigairĩ Kĩoi Junior, na nĩ cousin wa gospel minister Elijah Amira. Ũkĩona kuma famĩlĩ ĩno ya Kĩoi othe mabuatĩte mtindo wa gũkorwo magĩkĩina, kuona nĩ agĩkorirwo agĩkĩambĩrĩria band yake na kũrĩa ciana cia sister yake nĩo Magwa Kĩoi ũndũ ũmwe na Kĩoi Junior magĩkorirwo magĩkĩjoini band-inĩ ĩno kamũira mũndũ o mũndũ akĩambĩrĩirie gũkorwo agĩkĩruta nyĩmbo ciake. Ũini wake na ũkunyi wa ngita nĩ ũndũ ũkenagĩrĩrwo mũno na gũtũma endeke mũno makĩria gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya ũndũ ũmwe na itoka cia bũrũri ũyũ wa Kenya. Na kũringana na ũcamba na ũkunyi ũyũ wake wa ngita na nyĩmbo ciake citigunaga andũ aingĩ. Nĩma tũtirĩ na nganja tũkiuga atĩ Mark Kamande wa Kĩoi nĩ thahabu itũ na indeed he is a legend na tũgũtũra tũmũkenereire ta njamba itũ na mũno makĩria ta Kambiti kana mũhuro wa Kambiti wothe kuona nĩ akoretwo ona ambararĩtie na anyitĩrĩire njamba nyingĩ kuma gũkũ ũguo mwena wa Kambiti kaũntĩ ya Murang'a. Na mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavour Media ũndũ ũmwe na nyarari ya Murang'a no nyende ũgĩkorwo ũgĩgĩtũtũmĩra ndũmĩrĩri nguhĩ ũguo mwena wa comment section ũgĩtwĩre hihi nĩ mũini ũrĩkũ nĩ thahabu ĩrĩkũ ĩngĩ itũ ya gatene ũngĩenda tũgĩkorwo tũgĩkũmenyithia ũhoro wake. Hihi no agĩkorwo akĩrĩ mũini ta Kamande wa Kĩoi, no akorwo nĩ mũini wa gospel kana mũini wa nyĩmbo cia mũgithi, no akorwo nĩ mũhũri wa biacara ona kana mũteti ona kana hihi mũndũ ũĩkaine kana wa ũkĩrĩ igweta gũkũ ũguo bũrũri-inĩ na nĩ ũrigagwo hihi hihi kũrĩa akorirwo agĩthiĩ. Nĩ ngatho mũno.